kenjuge uhoro wa Justin Muturi gutwarwo muciri ndunoka tondu uratumakia nturetagirira tondu JB Muturi ni araugire uhoro wa kunyita ciana nini migwate Gen Z, uhoro wa guthie kumanyita na uhoro wa kumekira thiini na mwana wake mwenyewe ukorwo munyite ni augire ndagwitikira guthie cabinet angikorwo agenda ya abduction ndigukorwo iri imwe. So JB Muturi ni gitungati gia vio na ni aregana na maundu ma kuhinyiriria angikorwo ni hindi ya tene, hindi ya muthungu ucio angetwo gitungati. No ni ndona mwanake munini muno wetagwo Ruko, ni mwanake wa rika riako ne heo giti kiu. Iyo ni komerera ya vio. Acio ni andu aria muthungu riria turavanga muthungu ehere, acio nio maracokia muthungu. Na ni vio William Ruto ndai nondu mwega arenda guteithia andu tondu ucio ni atire ni mukoloni wa vio. Angenda tuiname ithuothe tumwirage William Ruto rucine na hwaini na tutingetikira horo ucio. So Ruko ruta wira miaka iyo angikorwo kunina ni sawa, ntwakwira pongezi no aheo giti, no ndirona wira uria urathi kuruta tondu ndio wira uria William Ruto araruta thiini wa thirikari. Ndagire kurwa mitugo ya Duale ri Duale ari kuria defense ni mwe mathina maria atigire kuguo riria araingirire miti niguo aranjire kurengwo guku Karura. Riu ni ukuigua uhoro wa Shina Sha urari na thina, riu thina ucio kuneneha